Muthenya wa muthio gikinya guku Bomas of Kenya ri matanya maku ni mariko ta mutongoria ugikira in mind we umwe ware makoretwo makiregana na riboti na BBI na njira nene. Ni wa mbere nyambe nungi hau ndikoretwo ngeregana na riboti ino kira tukoretwo tukiuga ni ati tutikagie na riboti igukehu ituike kwi mundu irahura kana tugie na riboti iguka gutuike kwi mundu irenderera. Ithuĩ tukoretwo tukiuga tugie na riboti igukorwo ikithaitira mukenya wa kawaida na ngacokia ngatho muno kuri president witu tondu atwirire arenda thayu ndai arenda kurehe na riboti ino na turaberia kuona uguo. Ningĩ ona gikeno gitu kiria kingi kinene muno ni ati tureragirwo tsunami no niturakena gutire tsunami ya uba koguo ni turakena na turenda riboti ino tumithome na president ria twitete kuria thagana atwirire uke we riboti iyo umithome uge haha ni harangenia haha tirangenia na tariu handu ta hamwe uguo ndaiguire hagwetwo ri na no nyende kuga hau uguo ni twakwenda hamenyererwo ri tutigacokia horo wa kuga ati president agathii go consult prime minister ati agithondeka thirikari. President ni ngiro mahinya ta maria Uhuru ari namo. Uhuru athondekete thirikari yake gutire mundu mararwa nake no twambiria gucokia kiria kiari na muthuri Mugathe Moi wa Kibaki ati agathii go consult prime minister agathii akarega riu maundu nyingi makambia guthita maguthii gotini tutinina ngui ino. Prime minister ni harathire gatoni appoint no nginya be athurwo bunge na netwiki appointee wa president ni mu consult ga minister maria mangi no authority power ikona president uri thuragwo ni andu ni muingi wa bururi wa Kenya. No akorwo kiuga ndurakireganaga na riboti ino no hari ndumiriri ciaku thiini wa mecemania itiganite ya kiuteti twagikorwo ukiona ukiruta mirugamo miruru muno. Ii niki gitumite ucenjie murugamo uyu kana riboti ino irokire uria murendaga? Ndugamite uria ndirarugamite na kuga ati maumirira ma riboti ino ithuĩ turendaga makorwo me maguteithia mu Kenya na niturakena tondu riboti ino tutirona ikihinyiriria andu muno no ni tugukimithoma nigetha tuigue ni rarugama na mu Kenya wa kawaida. No so far ithuĩ uria turugana no gujuga na thaa ici riboti ino ingira umire iria kuhura mundu ng'ania kana iria gwethana mundu ng'ania giti nino ingiraregire. Riboti ino ingira umire ituike ni gukahinyiriria Wanjiku na nie ndi ndungata ya Wanjiku ni ndingirakorirwo ngihota gwika atia kume support na ni ukiura gwithiaga kwira guthina wa democracy majority have their way minority have their say. Mwaho wa tangatanga na kielewe kikoretwo kiyumiria thiini wa Jubilee riboti ino turonire mugiuka hamwe murakorwo mukinyitania hihi giki ni kionereria riu mugukorwo mukiaria na kayu kamwe kana muri gikabu-ini kimwe hari maundu matiganite guku bururi-ini. Ithuĩ tukoretwo turi Jubilee-ini na maundu maria tukoretwo tugika ta Jubilee na president yaugire na akiuga muthenya cararuku ati munini wakwa ni aritangatangaga guku ni undu wa maendeleo. Ithuĩ tutitangatangaga ati odeto kana siasa. Ithuĩ tumagaraga tugathi maendeleo-ini. Munini wa mutongoria wa bururi ayuka central okaga maundu ma maendeleo na nuonaga gutiri kindi atigagirira kiugo ati ni ndiroka haha handu-ini ha Uhuru wa Kenyatta ndiroka guku ni undu wa maendeleo maya na maya na maya. Koguo ri andu ni maendaga kugemia muno no ithuĩ tukoretwo tukinyitirira wira na ikio onaga na andu mageria kunegena ri matitohotaga tondu andu aria mekuria thi uguo niguo makoragwo makienda. Ni na riu andu agwa kwara mangenda deputy president akorwo yuka kuria wiria ya gwakwa ri ni oingi muno tondu ndaroka ati okuicera ati othoikitie moko mihuko angiurura kuu uguo aroka ni muradi uyu ungi ni barabara haria ni gikundi kia yuthi haha maruta macio uguo. Asante sana. Thank you.